Ameba grupu ya Kamagura Water Project kuma Kenya irathiro na Laikipia ya gatagati ni matetetie arugamiriria nene atabarire yo ni kiria marauga ni kumathutukania hindi ya ugayania wa mai mwena ucio. Ameba acio ni mokiriire ikinya riu makiuga makoretwo matari na mai kwa ihinda ria ciumia 4 riu na kuria ru nao kuma mwena uria mariganitie makoretwo no ingi wa mai ma kunywa hamwe na ma kurima. Undu uria moigite ni muthutukanio wa gikiro kia iguru na kuria makomithitio giko kiu makiuga ni kia ungumania. Turahoya kugia na njira nigetha tuhote kugia na strategic plan ya muradi uyu nigetha members aria mariuka in future makorwo na wira wa kurutaga tutikagie na misuse ya funds. Makiaria hindi ya mucemanio na maabitha nene a mai mwena ucio, ameba aya ni moritie makinya magiriru matacukio niguo gutigirira mundu othe ni agia na mai hatari guthutukanio kwaga uguo ni magutabania mururungano wa thayu. Icio muno ni mai kunyiha area imwe na koguo ri tugwiciria through AGM ri ni twakira agenda yoria kiria una kone rationing kana uria mai mau makwarukitwo such that mumeba wothe ni akugia na mai makuigana. Kuringana na murugamiriri munene wa mai mwena wa Nyeri Maina Mutuota aigite mari muharini wa mbere gutigirira ngucanio ni yathira kurieranire kuongererwo kwa mitaro ya mai niguo mundu wothe egire na mai. Handu-ini ha Kameme TV, Retoreko ni Wangui wa Wanjiku.